O rĩrĩ mbura ĩrorete kũringa na arĩmi makagĩa na gũthethũka igũrũ rĩgiĩ gũcererwo kwayo, ministry ya ũrĩmi nĩĩranĩire kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũriũkia ndemu iria ciariganĩire muoroto-inĩ wa kũgetha maĩ ma mbura nĩguo kũhatũra arĩmi rĩrĩa riũa rĩara. Na nĩkĩo tũraugire tũkũmwenjera ndemu ici gũkũ Nyandarua, kwanza Nyandarua ya kĩanda, mwena wa Ndaragwa na mwena ũyũ wanyu nĩ kũmaga, kũrĩ hĩndĩ riũa rĩaraga tũkagwatania ndaĩ. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri nĩ orĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ matakwĩhoka mbura na kuga atĩ kwĩhoka mbura mũno nĩ gũtũmĩte arĩmi aingĩ mathiĩ hathara makĩria rĩrĩa yacererwo. Makĩria kũrĩa kũmũ, kũrĩa Laikipia, Nyandarua, Tharaka Nithi, Baringo, tũtigĩrĩre andũ nĩ maruta nyũmba rũrenda nĩguo athuri magokagĩra meting'ũrĩtie, atumia matiaikarage na stress ciana irĩ mũciĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩyumĩria rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra ũcimbi wa thiranga nĩguo kũiga maĩ. Ndereti ici ciĩgiĩ kũgetha maĩ ikĩyumĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ndemu ya Museveni na gwa Kũng'ũ matũũra-inĩ ma Oljororok na Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ tũĩ kũrĩa kũngĩ nĩ ũheanaga greenhouses nĩgetha anake makaruta wĩra. Please tafadhali tũhe ona ithuĩ, ũka ũtwĩcirie ũtũhe greenhouses around this area na nĩgetha anake aya mone wĩra wa kũruta. Mwena-inĩ wake gavana wa Nyandarua Francis Kimemia akiuga thirikari ĩno nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ kũriũkia ndemu 220 na thiranga 79 iria irĩ kaunti-inĩ ĩno. Kwĩ kũrĩ ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Karau, gwĩ ciĩ Njabini, gwĩ ciĩ Kinangop, gwĩ ciĩ gũkũ Kipipiri, gwĩ ciĩ Ndaragwa, twathiĩ kũhingũra ingĩ Ndaragwa, na nĩ anjĩra o sub county gũthiĩ atekũhutia o sub county gũthondeka dam na nĩgetha kaunti itũ ĩhote gũthiĩ na mbere. Ithuĩ twĩga andũ aitũ. Oho atongoria a mwena ũyũ nĩ marekereirie makaya megiĩ gũikũrũka gwa thogora wa iria kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa riũa. Tukiangalia hii dam lazima iwekwe fence. Naomba gavana wa area hii aweke fence kwa hii dam, kwa isikue kama ni kana kene mbogo ore ogeko guo. Thirikari ĩgĩkĩrĩra mũbango wa kũriũkia ndemu ici, mũingĩ naguo nĩ ũrĩtio kuoya mũtugo wa kũnyihia wanangi wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.